ĩrĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia sekta ya ũgendi makĩria gũkũ bũrũri-inĩ na muoroto wa kũgucĩrĩria namba nene ya agendi. Rĩu Ministry ya ũgendi na nyamũ cia gĩthaka nĩ ĩrugũrĩtie ikereka rĩa kerĩ rĩa ũtari wa nyamũ cia gĩthaka na oho gũthũrima ũgima wacio wa mwĩrĩ nĩguo gũtigĩrĩra ti ũgwati kũrĩ marĩa matũrigicĩirie. Ikereka rĩa mbere rĩa ũtari wa nyamũ cia gĩthaka rĩatabanĩtio mwaka wa 2021, ũtari ũrĩa wonanirie njogu nĩ ciongererekete na gĩcunjĩ kĩa 29 harĩ igana. No rĩu kũrũmĩrĩra ng'aragu na maũndũ matiganĩte nĩ macũngĩrĩirie kũnyiha kwa nyamũ cia gĩthaka. It is a technical complex exercise. We are using choppers, we are using other equipment, GPS. We are using a lot of expertise. The Laikipia Samburu elephants is very iconic in Africa. It is one of 57 populations of elephants designated for detailed monitoring in Africa. And this landscape is unique because it is not in a protected area entirely like other national parks. Counting wildlife is not like counting human being. It is very sophisticated so that we avoid total counts. Double counts. We have to fly the blocks the same time so that we are able to map where these animals are. AKIRUGURIA Ikereka rĩrĩ, Minista wa ũgendi MIANO augĩte ũtari ũyũ ũgũtabanio kaunti-inĩ cia Laikipia, Samburu, MERU na THARAKA-NITHI gũkũ akĩgweta ũtemi wa mĩtĩ na ũcini wa makara ithaka-inĩ cia nyamũ ta mamwe ma maũndũ marĩa magagagia mĩikarĩre yacio. The buffalo population looks like it has gone down a little bit, and some of the other observations is that logging and charcoal burning increased noticeably. But this is the importance of doing the census, because a lot of information that is critical is then unveiled. Ũtari ũyũ wa nyamũ nĩ ũtanyĩtwo gũteithia harĩ gũthondeka mawatho ma kũramata nyamũ ciothe cia gĩthaka na oho kũigitĩra na gũtigĩrĩra Kenya nĩ yatuĩka gĩcukĩro kĩa ũgendi. Most of the objective of the 2021 resorts in terms of implementations have been undertaken. So it is not just an academic work. This information will enable us just get the extent of the climate change towards animals, what are the ecosystem changes, and we are sure that the data will also inform policies. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.